Waki wa kĩara gĩkĩ mwena wa Mitumbiri Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ũratongolio nĩ thirikari nene na kũhũrwo njeki nĩ bengi ya bũrũri arĩa maheanĩte mũigana wa ciringi birioni 2. Minister wa mĩako bũrũri-inĩ James Macharia oigĩte no nginyagia mwaka ũyũ wambe ũrũgamio. Kũringana na kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩhĩirwo ngathĩti-inĩ ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ, CS Macharia oigĩte no nginyagia mũbango ũcio wambe warĩrĩrio nĩ anyiti itemi acio na oho metĩkanĩrie maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ kĩara kĩu. Aikari oro hamwe na atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩhũra waki wa kĩara kĩu makiuga matigwĩtĩkĩria gĩko kũrutagwo kaunti-inĩ ingĩ na gũtwarwo kaunti-inĩ ĩyo makĩria kuona o maheaga kaunti ingĩ indo ta maĩ. Tiga gũtũtunya maĩ rĩu marenda gũtũhe gĩko atĩ meherie dam site ya kũndũ gwĩtagwo Dandora eho kũndũ gwĩtagwo Kimorori Wempa. Niĩ ndĩ ta seneta ndarega kwenda gĩko kĩrĩa. Ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ marona ũyũ nĩ mweke wa ũkũria kuona rĩrĩa waki ũcio wambĩrĩirie nĩ magunĩkĩte na gwakĩrwo bara. Kĩara gĩkĩ kĩarĩka kĩrĩtwaragwo gĩko kuma kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.